Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rũga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa ũtungata na ũrĩa Ngai atwambararagia rĩrĩa twamũtungata. Nĩ tuonete ngerekano cia andũ aingĩ maririkanirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmũtungata thĩinĩ wa maandĩko. Ona nĩ tuonete ngoro ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ nayo rĩrĩa tũratungata Ngai. Tuonete ona tũngĩrega gũtungatĩra Ngai maũndũ marĩa matũkoraga. No rĩu mũthĩ twagĩrĩirwo kũria atĩrĩrĩ, tũgĩtungata rĩ, mĩtũrĩre itũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana atĩa? Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtukania waganu na ũtungata. Tũrĩ ahũthũ, rĩu wamenya ũguo nĩguo twĩraga na Ngai nĩ ekũ understand. Kana twagĩrĩirwo nĩ gũtungata Ngai na ngoro ĩhana atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũreyũria mũthenya wa ũmũthĩ, waganu na gũtungata. Okorwo nĩ kũrĩ ũhoro ũcokeretwo mũno thĩinĩ wa maandĩko, nĩ ũma wa atĩ Ngai nĩ mũtheru na arĩa mamũtungataga no nginya mamũtungate na ũtheru. Ngai ndarĩ ngwatanĩro na mehia. Jesu akĩgeria kwaria ũhoro ũcio akĩra arutwo ake, mũtingĩtungatĩra Ngai na ngoma, mũtingĩtungatĩra Ngai na ageragia kuonania mberio kana ũhoro wĩgiĩ mbeca. No nginya ĩmwe ĩ take over ĩrĩa ĩngĩ. Na tũgĩtungatĩra Ngai tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmũtungatĩra tu na ngoro ngenu na ĩcanjamũkĩte, no nayo mĩtũrĩre itũ ũrĩa ĩhana kana ũira wa mĩtũrĩre itũ no ũkorwo wĩ mũrũngĩrĩru rĩrĩa tũratungatĩra Ngai. Na tũngĩriganĩrwo nĩ ũguo rĩ, nĩ tũririkane ciana cia Eli. Eli arĩ mũthĩnjĩri Ngai, arĩ wa ndĩra cia Harũni. Harũni nĩwe warĩ mũthĩnjĩri Ngai wa mbere. Na nĩerirwo nĩ Ngai, we na ciana ciaku ci ciothe nĩ inyuĩ mũrĩndungatagĩra mũhana ta athĩnjĩri Ngai. Ũguo ũthĩnjĩri Ngai nĩ gũtiganĩrwo watiganagĩrwo. Harũni agĩtigĩra mũrũwe wetagwo Elieza, Elieza agĩtigĩra wetagwo Finehasi, magĩthiĩ oro ũguo kinya magĩkinyĩrĩra mũndũ ũyũ wetagwo Eli, nĩwe warĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na nĩ apripeaga ciana ciake nĩgetha nao hihi mangĩtuĩka a gũtungatĩra Ngai kĩrĩra atagakorwo kuo. No ciana cia Eli marĩ andũ aganu, nĩguo maandĩko matwĩraga. Ciana cia Eli ciarĩ njaganu. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 2 mũraini wa 12 atĩ na rĩrĩ, ariũ a Eli marĩ andũ aganu, matiatĩĩte Jehova. Ĩgagĩtarĩria maũndũ marĩa mekaga. Ũnjĩtĩkĩria ndũge thiĩ mũraini wa 16, maandĩko makauga, mũraini wa 17 ũrauga atĩrĩrĩ, wĩhia ũcio wa anake a Eli warĩ mũnene mũno maitho-inĩ ma Jehova, nĩ gũkorwo nĩ manyararaga magongona marĩa andũ marutagĩra Jehova. Marĩ andũ aganu, nĩ matukanagia waganu na gũtungata na gũtungatĩra Ngai. Ona maandĩko nĩ maratwĩra nĩ makomaga na atumia arĩa mokaga gũtungata thĩinĩ wa hema ĩyo ya ũtungata ĩrĩa yarĩ kũrĩa gwetagwo Shilo. Na ũndũ ũcio ndwakenirie Ngai. Na unfortunately Ngai nĩ atũmire warning kũrĩ Eli, akĩmwĩra anake aku mangĩaga gũcenjia nĩ ngũmeheria, tondũ ndũngĩtukania ũtungata na waganu. Maandĩko maratwĩra tũhana ta Akristiano atĩ ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũthure, tũrĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ tũthurĩtwo tũgatuĩka athĩnjĩri Ngai, nĩguo maandĩko maratwĩra. Ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũtheru, andũ mathurĩtwo, tũhana ta athĩnjĩri Ngai. Ũguo responsibility ĩrĩa yarĩ na ciana cia Eli nĩyo ĩ moko-inĩ maitũ. Na Ngai nĩ aratwĩta to kũmũtungata, no nĩ kũmũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai nĩ akoragwo na standard. Ndũngĩũka kwĩ Ngai ũikare ũrĩa ũrenda, ndũngĩtungata Ngai ũrĩa ũrenda, ndũngĩka maũndũ ũrĩa ũrenda. Ngai nĩ akoretwo, nĩ akoragwo akũhete standard. Ona woka gũkũ no nginya ũ behave na njĩra ĩno. Ndũngĩtungatĩra Ngai ũrĩa ũrenda. Na reke njuge ũtungata waku nĩ ũheagwo hinya nĩ ũrũngĩrĩru wa mũtũrĩre waku. No angĩkorwo mũtũrĩre waku nĩ wogoma na nĩ wa waganu, Ũtungata waku no ũtharare. My brother na my sister, Ngai nĩ aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na agatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega tũhana ta andũ mangĩenda kũmũtungatĩra, twĩtheme waganu na tũtigane na mĩthiĩre ya waganu, tũmũtĩithie na mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra. Ciana cia Eli nĩ gũkua ciakuire. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkua thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũngĩaga gũtĩa Ngai na ũtungata, tũngĩaga gũtĩa Ngai ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmũteithia? Ngai angĩrwo tũteithia tũgĩe na ũhoro wa kũmwĩtigĩra, tũmũtungatage na njĩra ya kũmwĩtigĩra Ngai, to watha na wa wendo mũingĩ mũno nĩ mwaki wa kũninana. Angĩrwo tũteithia attitude ya ngoro citũ ĩkorwo nĩ ya gĩkeno na gũcanjamũka, no nayo mĩtũrĩre itũ nĩ mĩrũngĩrĩru tũkĩmũtungata. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Watũririkania atĩ we wĩ mũtheru na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ atheru, na watũririkania atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũgũtungata na njĩra yerekereire. Tũtingĩgũtungata ũrĩa tũrenda. Ciana cia Eli nĩ cianyitirwo nĩ kĩrumi na makĩũrwo nĩ mĩoyo yao tondũ matiganaga gũgũtungata ũrĩa wendaga magũtungate. Mwathani, no hoere my brother na my sister, ona niĩ ngĩrĩrĩra mbere yaku, ũngĩtũhe ngoro yerekereire, ũngĩtũhe mĩtũrĩre mĩrũngĩrĩru, na nĩgetha thĩinĩ wa gũgũtungata tũkorwo tũrĩ mũtheru ũrĩa wĩ mũtheru. Mwathani, twĩtheme na waganu na twĩtheme na mehia, na nĩgetha tũngĩgũtĩithia tondũ Ngai witũ wĩ mũtheru. Thengio nĩ gũtwarĩra mũthenya wa ũmũthĩ, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũrĩithie no twĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku. Ĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno na andũ angĩ ĩgatuĩka kĩrathimo. Nĩ ngwendete, wĩ kĩrathimo, na Ngai agũtĩe ũguo ũndeithagia. Asante sana, tindia thayũ, Ngai agwĩke wega. Thengiũ mũno.